Gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ gĩa kerĩ kĩa rũgano rwa ruo rwa Susan Wanjiru Njoroge rũrĩa arathiĩ na mbere na gũtũtarĩria. Pole tu. Na thutha wa kũniario mahira na kĩronda gĩkĩambia kũma rĩrĩa aumire thieta thutha wa kũrutwo katheta, mathugumo makĩambia kwĩita. Igikorwo rĩu ningĩ nĩ stress. Nĩndagĩa fistula. Iyo nĩyo ona kaba rĩu bleeding gũkĩra fistula. Fistula nĩ mbaya. Tondu rugamaga mathugumo makahororoka. Ndũngĩkoma akĩnjĩra rĩu tondu haha kinya rĩ no rutire no tuhũthĩrire diaper. Rĩu rĩrĩa makorire kĩronda nĩ gĩtumũku na ningĩrega gũcongera ndigũcoka thiĩte ngĩ. I was tired. Ndamerĩte saa kama nikukufa wacha nikufe. Na kuona rĩu athĩnjĩtwo maita 11 akĩrwo rĩu nĩ ũkĩ ũrĩhũthĩkaga kũrigita kĩronda atekwamba kũrigitwo thĩna wa fistula. Kĩrima kĩu ndarĩ nakĩo kĩarĩ ndarĩ kĩiganagĩra nona handkerchief ũrĩa igana ndaiganagĩra kĩnyamũ kĩu gĩgatha na nyamũ ciĩtagwo gauze magathambia gacoka ngahororerwo ũkĩ gakunĩkwo na nyama ciokire gĩkĩanjia kũ-improve harĩa monire rĩu nĩkĩanjia kũniara rĩ nĩho nda-discharge-irwo. Na kumana na ruo rũrĩa Susan arĩ naruo akĩra marĩgĩtarĩ ndekũinũka na thĩna wa fistula na nĩguo eteirwo Betty Kacioka ũrĩa ũteithagĩrĩria atumia arĩa marĩ na fistula na agĩtũmwo thibitarĩ wa Jamaa na agonio ndagĩtarĩ ũcio ndamũthĩnjire. Ndathĩnjire ndokĩra akĩnjĩra atĩrĩrĩ Susan nimekurudisha diaper kedire kimuria kwa nini ngimuna niti kuma gũkũ mũtathondekete akĩnjĩra mathugumo maku issue yaku ti brada issue yaku igũrũ rĩa brada ni urethra na surgery yo ni ndingĩka. It's a very heavy surgery. Na mũthia Susan acokire gũthiĩ kũrigitĩrwo thibitarĩ wa Gainakea mwena wa Eldoret kũrĩa atumia matarĩhagio ona ndururu kũrigitwo fistula. Ni ndarĩraga no rĩrĩa ndaikĩrire wondi ngĩkora atumia maihũire o. Alafu fistula ĩkoragwo maita matatũ, ĩyo yakwa ya uretic nĩ kũrĩ ya ĩno ya kĩoro na nĩ kũrĩ ya mathugumo. Ndagĩtarĩ akĩndwara observation room akĩndora na akĩona akĩnjĩra Susan nĩ ndarora na nĩ ndona harĩa wĩna thĩna but unaenda surgery mzito sana. No wakĩeha thutha wa thĩna ũyũ kũrigitwo aikaranga akĩambia kũnyitagwo nĩ ruo rĩrĩa arathuguma. Nĩekorire atarĩ na ũndũ ũngĩ o tiga gũcokio thieta rita rĩa 13 ũndũ ũrĩa aregete. But unfortunately the same year kĩanjia ndathi gũthuguma kwanja ku experience pain ndatũgũthi gũthuguma ruo haha nginya ndaigaga mbunde kĩoro ndũngĩ gũtuĩka no njokire thieta kuongererwo ka element. It broke me into pieces. Na rĩu thĩna ũrĩa ũngĩ atigĩtwo naguo nĩ wa thakame kũmata kũgũrũ-inĩ gwake kũmwe na mũrigo wa kũgũra ndawa na wa gũthomithia mwarĩ kuona mũthuriwe nĩ amũtiganĩirie ambĩrĩria kũrwara. Susan arauga nĩ acokagĩria Ngai ngatho kuona aingĩrĩte thieta gũthĩnjwo maita 13 akiuga arĩ na mwĩhoko wa mũtũrĩre wake kũrũgama rĩngĩ na agĩe na famĩrĩ. Krotio no maraigĩte rĩu tondũ yaga gũtweka ndiĩ na option nĩ rutagwo fistula ni treatable na mũndũ ahonaga no gacokerera normal life. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.